Hende twainaga rwimbo rwa kigongona gitumaga andu maume okombo-ini. He mundu wi rwimbo ruu ukamati ni wa Janet, please ukatu hanini tu unayo microphone tu ndenda tuine rwimbo ruu ifungo ta ithatu. Ikigongona gitumaga andu moime okombo-ini iria makaira Ngai mamung'e iria andu mari okombo-ini ni mahinyagiririo akaremwo ni gwaka githĩnjĩro mekuo. Kigongona gitumaga andu moime okombo-ini iria makaira Ngai mamung'etheire. Kigongona kĩrĩa kĩ matu-inĩ, that one. Kigongona kĩ matu-inĩ kĩetĩirwo nĩ Ngai ikĩo gĩrutaga andũ othe ũkombo-inĩ ũcio. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ iria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wonderful. Heroboro gitwainaga tukauga kigongona kĩrĩa kĩ matu-inĩ. Kigongona kĩrĩa kĩ matu-inĩ kĩetĩirwo na gĩkĩrathimwo nĩ irio ciothe arathimĩirwo nĩ Ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩ. Kigongona kĩ matu-inĩ kĩetĩirwo na gĩkĩrathimwo na irio ciothe igĩcoka igũrũ na Jehova ndakaigarũrĩra. Thaithai Mwathani ndakamwamũranie na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ Ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩ. Na ndĩraina rũngĩ he rwĩmbo rwaku rĩu we mwene ũinĩte rwa kigongona ndoigire atĩrĩrĩ. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kigongona njarĩrĩria. Kigongona ni njarĩrĩria. Appreciate Martin wa Janet. Thank you very much. Thank you. Orocho ni gwenda kwario muthi ati kigongona ni gitumaga mundu aume ukombo-ini. That's what I want to teach you. Mahinda maria maingi tuturaga guku thino kuri andu ona umuthi uyu matari mamenya thiini wa muturire uria tuturaga ukoragwo gayanitio maita meri. Na rita rimwe ria muturire uyu ni uyu physical uyu wa mwiri uyu murona na wa mwiri ucio winaguo ucio riu wa maundu maria wonaga na maitho maria uhutagia kiria uriaga na kiria unyuaga na kiria wihumbaga kuria utindaga na kuria uikaraga ngari iria uthiaga nacio na kuria ukomaga. Iyo ni life iria etagwo practical and physical life. No ni kuri thingi ya muturire o waku ukoragwo thi etagwo ya kiroho. And hear me. Na thio ya kiroho ni kwa hinya wa mundu wana thiini waku umaga. 2. Mundu akienda guguthukia we ndangihota guthukia mwiri uyu a succeed tondu angikuhura na mwiri uyu ni kuri ndawa. Problem yothe ungikirio mwiri-ini uyu ni ri ndawa. Ungirio ni mutwe na uguthukire mara moja. Ungirio ni nda na unywe Buscopan. Ongogothwo handu oimbe na wethugue kana wohwo kuguru kou na thutha wa mĩeri igana ũna ũkorwo wĩ mũhonu. No thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũndũ wothe ũngĩkũhũrĩra thĩ ya kĩroho aninaga nginya mwĩrĩ ũyũ. Let me tell you something. Ngomera ĩtagwo frustration na thĩna ndĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Hey, mathĩna macio makoragwo thĩ ĩngĩ ya kĩroho. So let me tell you, andu aria cionje ni matongaga
Aikoro ni mwire oyo mwoju no the yake roho gutire na thina. Nikigwa gukirwo ati disability is not inability. Ogakora mundu ni mutumumu na ni professor. Tondu ni maitho maya magaga kuona no the yake roho gutire utumumu. Na maundu maria mothe matumaga mundu atuike successful ti maria mekagwo ni mwiri uyu. Ona failure ndiumanaga na thina wa mwiri uyu. Failure ndikoragwo thina-ini wa kibeti giaku. Failure ndikoragwo thina-ini waku wa kwaga guthoma. Failure in the spiritual world. Gagora kaundu kamwe. Maundu maria wonaga practical magikwo makoragwo magairwo the ya kiroho. Taru gwena wekirite yo wina yo we. Uramionete ho wai. No kono roga korohana wekira. Is that true? Ona ira ni uroi. Na gwake rocini utamioete wekire ni ukumionete na kuu thiini no keyona uri ohanaga wi nayo. No kono uri hana wi nayo. Koguo na tanekira ngu eyo ukwambite okerikiria kiroho-ini ohoro cio gathira. Kiria giothe wina kio tha ici gitana kinya moko-ini maku kiambite gutuika wa giaku in the spiritual world. Na haha niho thina ukagira in your life. Kira ndenda gukubundithio muthe uinuke nakio. Thina waku uria wothe wonaga ukigerera. Na tikuga nduri muhonoku. Your sufferings ni so much attached na kiroho giaku. Tomothani Jesu akiaria ugire tutiroaga na mwire bara cito ni cito na thamaki ariera-ini. Na hoire ndirakubundithirie na ndirakuoti horo wa Danieli. Ahoire Ngai agicokerio mahoya tene muno. Ona ndehingite no Ngai akaire na kanyamu kareta giake neano. Ngome ngikirugama harera-ini gikanyita. Thiko cigana 21. Can you imagine kuri andu mehaha mahoya mao macokirio tene no he ngome nyitite. Ndira kohire rugano rwa gatumia keho kaheirwo mwana murume ekunene athiete oturi etagwo muturi ugutura ti muturi wa thitima. Muturi ugutura mutumia ake keheo mwana na no irimo niri amenyire ni muritu. Irimo rigitaima rigitonya gwake atio kuheo mwana giciarithio ni irimo. Rigicoka rikiregera kou rikimuna niri kumuhiuhiria. Riu ria kandaga cabaci rigacoka mutumia ucio rikamwira wagaceire ndoke hiuhiu agithikua rikamwira warega ngaria rikaria ririo. Ekaruga kanyama rikamwira wagaceire ndoke hiuhiu warega ngaria. Irimo rikinorera kou no muceirire kindu araria. Indo ne cia murume ne ciao no ciriagwo ni irimo. Kuri andu mehaha matoire mahana wagaceire mwarikeirio tene no heroho wiho. Uthagumagia kanyamu gaku. Thini wa maundu maria makoragwo guku thi na kira kiratuma ndimurute horo wa kigongona ni tondu ni kigongona tu giteithagia mundu ko penetrate thini wa the ya kiroho. Tondu the ya kiroho ni kubataraga into ingi ciaragia citari kanua. For example, Kaini ni agutha afiri no araga na thika. Oguo kanua karia karagia na rurimi ni thike. Toni eja irima na ni athika haviri. Oguo kanua karia kero rimi rwaragia na iromo getiri-ini no Ngai arauga atiriri ni ndiraigua ni ndiraigua kayo kathakame ya haviri ikikaira. Ndenda unjire niki kiraria haha tondu riri kanua karia karagia ni gathike rurimi rwitiri-ini no Ngai araigua ni araigua kayo tagirai kau karaumako. Mohonoki wothe utari kigongona atinge kuhoro wake ni gukiraga na iguru rikaga kuigua to gutire kindu gake kirakaya on behalf. Ugakinya thibitari urare wikirwo mai na miru kindu ngihoya. Ukigaragara na ngari uguo kororeti maguru iguru mundu na kurungu ndangihoya. Ungetinde kwanira ndio ukora kurufu ukora kufuri igiri na ngumbato ni iragutengerie gutahe. Hindo we muhingire na ngumbato ni maragwetha na mamu wanyu ni arahura thimo mundu ni akinyaga handu nginya mahoya ugatiga. Ndikano rwe korwo kihoya ugatukania mahoya uma ihoya-ini no utukanirie na stress. Ona ne umira mahoya-ini no kwaria oraria. Te mwathani ndoka undirikani tondu waria ngoragwo hau ni kufuri teno.
Ndoro watu kanirwa we. Oye kora kinya ndigire ko hari ukirite o. Can I tell you something? Hedete ona mundu ndenda kuhoya. Time like that, just keep silent. Don't even pray. Keep silent. Reke igongona riria wanarutira Ngai riarie aririo. Na ndirenda kumwira thuri na atumia aria mwaragaraini ha mukiumira teri-ini uyo mukinyangite ni kuri mbia cianyu na thithino yanyu. Giki ni kigongona ngĩiguo ni Ngai gikirera giteri-ini. Kana mwiko mutumia mukoro uma hare ore aria. No wana tare oka undu kanini kau gekagwo ni Reverend Royce haha wahoreire atekwigumira. Ona maundu mangĩ ndimenyaga magĩkĩka njuaga nderwo njĩtĩkire gũgoka kũrĩrwo nĩ andũ akũrũ. Ngauga kũndũ gũgathio kũ. So mimi kazi yangu tu ni kusaini tu aende afanye ifanyike iendelee hiyo. Ndiye tamenya. That is the weight of the things that they are doing. Na nĩ wega nĩ kũgaithĩria andũ aya ngĩothe kĩrathimo kĩu. Mutumia mĩaka 220 aumĩte haha agathiĩ gekĩra kaburana kagũrĩtwo nĩwe. Mũthenya ũrĩa ngoma igakorwo igũtindĩkĩte biũ indo iria itarĩ kanua nĩrĩo ciaragia. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo burana ĩrutaga mũgambo. Let me teach you something. Ne kore indo itarĩ kanua ciaragia. Kagoti tagaka na gatire kanua ugakora karĩtie nginya Ngai aiguage. Nginya Ngai akauga ndĩrakĩigua mũrĩro wa igoti rĩrakaya. Kagoti tagaka na mũkĩrora gatire kanua handũ. Moro ithu tondokasi akua na thikwo kwanja na igwo nyumba ya iguru. Na nĩ moe kwanja mũndũ akwĩrĩire mũcika gũtoro mocarĩ ũrathogothanagio nĩ andũ. Ahakagwo nginya cumbĩ tindagabuthe kũigĩrĩrwo manyamũ ma marigo macoya miramba igatoranio gakabwo nayo. Yani nĩ gũthogothanio gũitĩrĩrio maĩ we makara igũrũ. Ateo nĩ preservation cia mocarĩ ya mũciĩ. Ũguo nĩguo ndoroka thiĩ kangĩtwo ekĩtwo bituko. No na mamwĩkĩte ũguo na rũrĩmĩ rwake rũkirĩte. Atumia tacio mauma haha makiumĩra na makoi ikoi na tũburana ta tũtũ na tũgoti ta tũtũ makĩanjia kuga Dorokasi must come. Ngai ya igũrũ akĩigua kĩrĩro kĩa tũgoti akĩthikĩrĩria akĩigua hena mũkayo wa gĩkoi he gĩkoi he mũrĩngĩti. Ndio nake Petro nĩ handũ ahunjagia akĩrĩkia crusade akiuga mũgambo wa mũra mũndũ gũtirĩ kũinũka ikũrũka Jopa. Hamuria nĩkĩ kũrĩ ũndũ ndĩraigua kũu wethi Jopa rĩu. Petro agĩkinya Jopa arona atumia na tũgoti ũũ na tũburana meja maramũra Dorokasi must come. In history ya mabũrũri marĩa mothe maneka demonstration gũtirĩ kũrwo must come kwĩragwo must go. Andũ othe meragwo must go. Ũyũ nĩwe wa mbere in history kwĩrwo must come. Tondũ kĩgongona kĩaragĩrĩria na nĩgĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaya kana rĩrĩa gĩakaya. No ũrigwo nĩkĩ gĩtũmaga ũke kanitha. And I would love Ngai agũteithie kwamũrania rĩtwa kanitha na kĩgongona. Niĩ ndikwenda mũtuĩke andũ a kanitha anymore. You have been church members for so long. Sasa James ũgĩtarĩra tũingĩrĩte kanitha nĩ tene mũno. Kũingĩra tene nginya mũkahĩtania na aciari nĩ ũrĩa tũkire mũ kanitha. Ndĩreciria ihinda nĩ ikinye rĩu tume kanitha tũtuĩke andũ a mathabahu. To kanitha no wage gũgũteithia mũno. Toto mwandĩka mabuku-inĩ ma memba na no rĩhie. Kana chairman athame kanitha narĩo. Kana arĩndĩ ahiũkĩrwo arĩcine. Kana admin akĩinũka rĩguthwo nĩ mĩkora. No angĩkorwo we mwandĩke kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩ matu-inĩ kĩrĩa kĩehĩtĩirwo na gĩkĩrathimwo na irĩkanĩro igĩcokio kuo thĩinĩ gĩkĩhingwo kĩu Jehova ndakagarũrĩra. Mwetĩkĩra tume kanitha rĩu tuwe sisi ni watu wa madhabahu. Na nikio Ngai augire niĩ ndingĩtũra nyũmba ciakĩtwo na moko ma ingĩtũra kũ ngoro-inĩ tondũ kũu thĩinĩ nĩkuo athondekaga altar. Athondeka kĩgongona kĩa worship thĩinĩ waku. Twacemania tũrĩ ana atano nĩho tũtuĩkagĩra kanitha nĩho rĩu ũkagĩra tondũ ithuothe twĩna kĩgongona. Did you hear me? I say whoever will believe in what I'm saying today, no amount of intimidation will shake you. Ngai aromuhe roho wa nyau
nyau andu moragaga na magatigana yakua na makainuka muthenya ungi kiroko mukamena yukite o kamutire mweka gwe inyui turaga nyau na jeri witu na tukamite githaka na tukauga yo ni yathie to ni raria matumbe ma mami. The following day karoko mukona nyau ira yukite o uguo na roko uguo na yacoka mucio na ndiri ukage karora kundu kungi icokaga o ndenda gwetikia Ngai ate kuri andu mari guthinekanagia magacoka makuona ugiuka o ukigainaga power ugitanjaga makoria secret ukamerere tondu thiini wako gwi kigongona. Ngai ara muhero ho ako relaxed hatari haso cia uguruki na mubutabutiko yani o relax tareke gwira ka undu no wana thiini wa githaka nyamu ira hinya muno ni njogu ndio the strongest animal nyamu ira dai humuno ni toiga nyamu ira ri ucari muingi muno na wara ni mbwe nyamu ira ri ihenya muno ni chita nogo na kuhana uguo the king of jungle akorogwe muruthi andari ithabu-ini ra mau. King of jungle ni lion, not the tallest animal ni giraffe, the strongest ni njogu, the wisest and cunning ni fox, the fastest ni cheetah, but the king ni lion. Na dari hara classification ni iria tengerai no ni munene tungu hai tungu heroi no ni kingi raihoro kai kinya ngingo no ndio haha tomurothi ukaraga witikitie kigongona kiaguo niene ni umurothi. For one, I dare every situation. I'm ready to risk. I'm ready to fight any battle. Na inyuo the ginya nyuo araihu na inyuo akuhe no de mutue irio any time. Rero gatonyo ne attitude ya komenya we ujukagirira any time no tueke rwega rwakwa no udutire wira gwakwa no urute uira wakwa no ni represent any time okayoro ne roho amurothi ohorere na nikyo kinya Jesu Kristo ndoro igwa getote hiti ya Juda tenewe guo ya Juda te Jesu ne we gare tenewe gare ya muhirega wa Juda te Jesu ne we bwe turaina merera bweo ya muhirega wa Juda te Jesu Kristo zembra ya Ngai etagwo murothi wa Juda gotire nyamwe ngethaini wa githaka ere etanio na muru wa Ngai. I pray that kumo mothi na mokugia na that attitude in Jesus name. Oroigwa te bahado Bible nyate atina Jesu niwe twiga ya Ngai te twiga ya muhirega giraffe ya muhirega wa Juda, the elephant of Judah etagwo the lion na murothi ndore ihenya ukinyuka gogo na stride oguo we gucetie kara giraffe ukamenya we ne ndiagathia we kandire gakanya mukororo o we muraihu we ori ndaria kigongona giaku nikire gutuaga mundu wina hinya na niriro rimenya Ngai waku no menye kigongona nikiriaga no menye kigongona uria githondekagwo ndahunjiria andu ira na ngukugwetera ciugo ici kuri indo ithatu maica-ini maku utekwendwo kaga kigongona na igongona na muruti wa igongona no etwa muthinjiri. Never ever miss those three things. Igongona uga one, kigongona na muruti wa igongona no muthinjiri Ngai. Kira gitumi tone a Kristiano mena mathina maingi na menyamaro ni tondu athinjiri menao kigongona mena kio githinjiro na athinjiri meho no mburi cia guthinjwo hatiri kigongona hatiri. Let me start this way. Nikyo tuma undu tunini muno turi kunyariraga henda ndirafundithagia horo wa self destruction ndirariri horo wa Mika na niguo ndenda gukava umuthi mundu etagwo Mika. Judges ni atiriri bururi na Gikuyu na Githwahili itagwo waamuzi na Gikuyu ni atiriri Githungu ni Judges chapter 17 verse number 1. Ndenda kwariria andu aria matoine na mathina funny what you should do to get yourself out of the mess.
atiriri bururi 17 na riri kwari mundu umwe wa bururi uria wi irima nyingi wa Efiraimu nake etagwo Mika. Ucio akira nyina atiri bia iria ngiri 1,100 iria waiyirwo ona ukirumana kirumi ni undu wacio na ugikirumana ngiiguagira na matu makwa ri atiriri bia icio nie ndinacio. Kinyia hau hanini itirira yada igwa horo wa Mika. Look at me. Mika ni mundu wakora bururi wa Ephraim ile maini jabeo yakira ogwe yakira ya nyamara ni igwa ko nyamara ni igwa gando matari hado enyitagirira hakanyita kindu. Let me tell you something, ndukaneciria ne fure mama ndukahenio ni mundu ati ne fure ehe asha either hari undu kana he kigongona kana he ngoma hatire hindi na munjigwe na nguga ringi na nyanirire gutire hindi Ngai angikomba we toy. You are not a toy. Ngai ti mwana ati athondeke kanyamu arurumage handu hako. Ithu ni tuthondeka ngari cia mabatiro ni thuto kuruma ntio wa mithondeko coke mitindike garurumite we no ka was Ngai ti mwana Ngai ndathakaga na toy ati aguthondekire we wi toy itange function itari ndindike Ngai ndange ko design ogwa ko designire for nothing na mojigwe wega muno na Ngai ndange ko igaga okothe ohana ihwa we nduri ihwa Ngai atumaga mundu wothe oke gukothe enoria oka gwika na ekiria oka tuike akoni hunjirio kihunjo kigothe ni ngoma wire ngoma riu ni ndaigua ndiokite goko ndaihwa kana toy ndokite ndekindu ndari njike kana nduike eno itagwo destiny. Come on, eno itagwo destiny. No menye undu mwe hana ndirakorire hindi ingi Ngai augaga akoe utanaingira nda ya nyukwa oguo horo waku areketie tene kau ne kimwe unyitira ndukarekie muthuri ucio witagwo Ngere baba wanyu ekihi agukuite thiini wake na ne nuthu yaku tiwe wothe 23 chromosomes iria agukuite na bego yake na kemamu wanyu kuri ari agakuwa 23 chromosomes na matumbe make oguo riria makonana okuria makonanira nirio gukagea kana getagwo charity oguo hindi yo hatire kindu kira exist mundu ekangema ore oge na aroko na kenuthu na ore oge kenuthu na goko na Ngai arakire imu ati ona hindi yo ati ni akui aikoro ni akui akui na kamenyo gaciarwo nia no gaciarirwo ko no kari ake no gakathomera ko no gakinyia ha no gatuika ke haha ti andu maroiga ona titho kana arata tikamete kana chairman uria hari ni ate Ngai ni ahariirie. And I told you another day indo iria ciothe wona guku thi manyumba na ngari na mugunda atumia na ciana naki na indo iria ciothe wiriragiria citumaga mundu no tari mundu ciambitwo mbere ya mundu koguo irathimo ciaku ni nguru gugukira tondu mundu ambirwo thiko ya gatandatu indo ici ingi ciothe indiku koguo akiuga ni ndakui ni oyo uroka gwika atia mundu akenda kuhikania bagwa etiguo ya mundu ona tiga aria magiakaga na tuko Nairobi mundu bagwa etha kanyumba kanene na worio ni andu rathamira nyumba nene nikio kugenda kurehemo mundu atumia Ngai ora murathima to mukora muthondekeirwo Ngai atumia mutigo wagirai tekinya mundu agacenjio riri agacenjia gite to ni arekata ni arahikania ta imagine oguo niguo Ngai ekaga utanaciarwo kwe maundu akoragwo acenjetie to kwe mundu mungi uroka no thina ukagira haha riria mundu anjia kurikwo na ni ngucokera kiugo ndakurire haha hindi ingi for record at the greatest tragedy in this life is not an accident.
It's not the killer diseases. It's not a curse. The greatest tragedy in this life is missing your destiny. Take it, okay. Korego kokoro tiodo, shoti tragedy. Okoro maido tragedy. Asha tragedy ne kwaga gutuika kiria wari utuike. Osho na mundu awetagwo na githongo kinene loser. Loser. No mundu wothe odeclareaga na akafuata destiny. Gutuma kanagia kinyete stade kina ciaritwo nia. Can somebody say I am unstoppable? Ti mundu ugoga gwa horeire. No ginya wekere thura ya fujo. Taru ndingihota kwira muturi atu ndi murotete. Muturi ne ngukura. Muturi mangukura we. Iyo gesture na body language ndironania ha. Ona muturi ne kure no wana ndenaguo. No ingimura muturi tamenya ne ungenagia muno. Githi hau ndiramini uguo. Yo muturi mundu afata muno we. Ungenagia muno na you are a very good man. Githi body language ndironania uguo ndiroiga. Na koni kumuhura njagiro kumura muturi ndakora tene muturi. Ni uriko ndakora we. Ndakora tene muturi. Nie ngukugutha ono rera-ini ndeke ngwira ndaguthire muthigari karioko ngundi kiingira thaini tugithiri Kenyatta ate mundu to no igwa we language na kiguthuko ne cia muoni ati kwe nikio ndira maka uikaire hau thi ati no rera ngoma mani sababu tigio rimoe ndirakora o declare I am unstoppable. Yeah. Nakoro kwe komere siragia ni okofel leo komeo ne igwe. You are unstoppable. Can I show you how to do it? Modo gaga me. Not me. Not now. Not ever. Banaga koyo tinie. Na tireu. Na ti onare. Garusi in the war. No differentiate ya. Tikorwara. Korora ti tragedy. Anatio kama divitare na gothejwa na gwe kwa that's not a tragedy. Tragedy ne komis. Go tueka kiria wari ugatueka. Modogo tomika. Niona minyamaro mingi muno ethuthuria aririkana nyina ni ari na tongotore oereire handu muthia wa shuka Mika akiguthukira shuka wa nyina atekuona na agikundura gikundo kiu akundura tuthendi twa nyina gikora ni ngiri na igana kihura mwiri na akiumagara mukoro wao guka agikora ngiri na igana hatiri ni kira kimakagia ni Biblia kwandika tundu tungi akora ngiri koja ngiri na igana hatiri nyina akiroga manja na hane ngumu one adora me haraka especially intercessors na wainjilisti na hujia amwe ama bishop na anafi ada me haraka ya go cussing be careful wa hatari mwa go ge cuss tadukira getha kihanda go mundu ni agetha kogwo ngiruta go kasaga maciaro makase Syria ni ukagetha. So don't be quickly to curse. We shiragie before you curse. Todo nyina wa Mika hatire handu eciritie bia ciake no ikorwo na muriu ni waumire hau nja akaigirira moko mutogora tumia maigagirira mari arakaru koja arutete nginya gitambaya nigetha ono mbue akiuga mondo cio ya bia icio ana cia ngurubu ngiri yakwa na igana nyethete na ruo ndauga arathurwo ni teri aroga kunyita kindu kirume moko araturururaga arwaga thayo ocio ena bia ciakwa. Mika aikaire haha athikiriirio nyina aroiga ta thoma ringi verse 2 nenie ndacioire coka thutha baba. verse 2 ucio na riri kwari mundu umwe wa bururi
uria wĩire manyingĩ wa Efraimu nake etagwo Mika. Ucio agĩkĩra nyina atĩrĩ, mbia iria 1,100 iria wairwo ona kũrumana kĩrumi nĩ ũndũ wacio. No kĩrumana na ũkĩrumana kĩrumi nĩ ũndũ wacio. Ngĩiguaga. Na ũkĩrumana ngĩiguaga na matũ makwa rĩ. Nyiterera hau. Ũkĩrumana ngĩiguaga. Koguo ũmenye Mika nĩ mũgũrũki. Nyina ararumana Mika arorete. Koja mũcũthĩrĩrie thingira wake mwanya-inĩ ũguo. Mũkũrũ enja. Ndaruma rũciaro rũcio. Wena mbia icio. Rĩngĩ cia ngumbato. Nikio ndakũra menyagĩrĩra ũkĩrumana hota ũkaruma your own son. Kana your own daughter. Na menyage kĩhiha kũrumana towe wĩkagwo ũru. Ona yakũrĩa kũndũ wana kinyanga kũru. Ũkarumwo. Koguo menyagĩrĩra ndũkanagethe. Sometimes be watching. Rĩmwe roraga tu ũguo na maitho. Ukaroroka after all, bado mimi ni simba. Mathabu mekirwo ni simba ciothe imũtitũ. Cigĩcira kamũcamanio ikĩrana rĩu kumania na hau nĩ twahĩtũkia ithuĩ nĩ ithuĩ na irio citũ nĩ nyama. Ũrũthi ũmwe ũkĩũria ĩkũngĩara kũngĩaga biũ kanyama tũngĩrĩa na kwĩ nyeki. Mĩrũthi ĩno ĩngĩkiuga no tugire twĩ atĩ ona kũngĩkara tũtikarĩa kotangĩhana ũguo we. Ndũrĩ na option na wĩhĩtũkĩrie ũguo uga kwĩ maũndũ itageka. Kwĩ kĩrathi itakabelong, kwĩ bara itakarũa. Kwĩ maũndũ tutagacokania na mũndũ, kũrĩa andũ tutakahũmania. Mũrũthi wandĩkire openly, niĩ ndĩ simba, ithuĩ mũrũthi ona kũngĩkaga thia. Ithuĩ tũtikarĩa nyeki. Mbũkũ ciaga tũkarũgĩrĩra thia. Thia ciaga tũgakora iria ihĩa. Cingĩthira tũkarĩa wambũi mũrĩndũ. Mĩrĩndũ ĩngĩaga tũkarĩa tũiga. Tũiga ingĩaga tuerere njogu. No tũtikarĩa nyeki. Not me. Not now. Can somebody say me? I'll never beg for food. I'll never beg for food. I'll never beg for favor. Amen. Not now. Not now. Not ever. Not ever. Mĩrũthi akĩhĩtũkia ũguo. Akũrũ maũndũ marĩa mangĩkũnina na ũmenye nĩ megũkũnina. Mũnĩ emenyagĩrĩra kũingĩra thĩinĩ wamo. Tiga gũthiĩ handũ ũngĩgĩra kĩrumi. Either be it a relationship, be it a job, be it a church. Ungĩrĩkia kuona kĩrĩa kĩrethegea nĩ kĩrumi. Run away. Ona hangĩkorwo nĩ haraingĩria mbi. Tũiguana na mami. Ona heko hena deal. No ona haha bia nĩ ngũkorwo nacio. Ĩnĩ kũrĩ andũ mendete bia nginya gwĩkĩra. Well, ti ũrũkwenda gũthũra bia. Ona nĩ nyendete bia wa Jimmy Pio. No kũrĩ andũ mendete bia atĩ ũndũ ona kũngĩtangatha andũ nĩ maragũrwo no athiĩ yendie. Arĩhwo no akorwo nĩ mũgũre. No ena bia no ekũu. Ndũkana trade in cars. Ndũkana trade na kĩrumi. Okay? Ndũkana trade na ũndũ wothe ũngĩkuoha ũgũtonyie ruo-inĩ. Mbĩa ciekire mũcamanio mũthenya ũmwe. Ci mũcamanio-inĩ nacio ciguĩte nĩ gwatangathwo atĩ gĩthomo nĩ kĩroka gĩa tũhũ. Cikĩrana andũ aitũ nĩ ithuĩ mbĩa. No ũndũ ũmwe twahĩtũkia nĩ ũyũ. Tũtigathoma cukuru ũmwe na nyau ona gĩatangathwo gĩ gĩa tũhũ. Hata kama masomo ni ya akone ku nyau ithomagĩra. Kabato ikara tũtarĩ atho. You must keep on drawing some demarcations. Ndũkahane Mika araigua nyina akĩrumana. Na ngwĩre kaũndũ kamwe. Mũndũ wothe ũkũrumaga ũkanjeri na ũke na cuka ũcio. Nĩ ndana mũthomithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũrigicwo. Trizani sikiei Mike. Kũrigicwo nĩ atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arauga ciugo ta ici ciaragio nĩ nyina wa Mika atĩ we ũrotũra hurunjũkaga kĩndũ kĩa mbere nĩ moko haga. Ndũkanone kĩndũ wohwo moko. Hau nĩho werwo ndũkanone kĩndũ. Kũu nĩ kuohwo moko. Tondũ kuona gũkũ ti kuo issue. Nĩ moko monaga.
moko nimo monagira mundu utonga wonagwo ni moko. Come on, ndi muri ndiramuhunjiria ndirahunjio muthi. I'm teaching you. O kaigwa mundu akwira ugutura ururaga na ndukona kindu ni moko ha. Kogwa nyina wa Mika haha rungie nja ni muri aroha na ngoire ndaguthomithire sa Eliod cietagwo grave gochaka furi ni oha Mika aja kiuga terere na ndukaneyonera wega ni fifa uguo ni akune kwa thiu ndare fifa ndare gwitikirika onari riu ko twina cuko ngi tungioha maguru aratora thiaga na ndakanagio huruko ni maguru marohwo. Riu Mika acothereirie nyina mwanya-ine ona nikaigana nyina acothereirie Mika acothereirie nyina mwanya-ine no ahana uguo arerwa atiriri ndamoruma nginya njiarwa ciake koguo na guciara ni hinya na kiria guciara gitire na fifa na mothikiriria haha mwana ucio arugamite hau gutire kendo kioru ta kuruta wira wa bure. Listen to me, gutire kendo kia wana gukuthi ta mundu umagaraga na kainuka empty handed. Aromera me haha jeka yuguo Ngai aroiguagira arometha tondu ndanakorwo ho ngaumagara ngathi gwetha appointment town ire ya Rugongo ngaga mundu ria nguthiite kuona ngaikara mukawa uria njirire ndimweterere ngahota ngauma ngathi ngakoma Jivanji garden ngakoma Jivanji oguo na andu aria wona makomete Uhuru Park muthenya na aria wona makomete tupaki tutu twa town andu acio ndukanecire makomete ni kuhuna ni frustration 1 frustration 2 agime frustration 9 dana koma hau itoy nguri ati no nduria moru ni uyu ni borithi cioka mundu ra muhutu niwe onyitagwo tondu a hungry man is an angry man, and because you are angry you look suspicious. Na thigari cia kunyita SG cieraga mundu ati uthio ukandikirwo charge eragwo planning to commit a felony. Ati thigari cio nginya ni anabii na ironio you are planning to commit a felony. Na charges ingi ciari kuhinde ya moi nginya cioguruki ati you are looking at government building suspiciously. Yani okarara theinie no kirege tumorare theinie ni ngaragu mundu arikia kuohwo o ndari undu wake ukarugama moko ndari kioneki agacoka kuona na ni andu aria magegeraga nginya miaka ya ukuru. Ndaugire hwae kwatire kindu gicongi goko thi ta mundurume atari na mbia na gotire kindu kiuru goko thi ta mutumia frustrated. Nenge tuka frustrated ingonywa njohi na bangi adetorie na gukubara ona no ngomesha coro gukoma he mundurume ti issue. Mundurume no kome corridor igirire cotton gukie no gukinyango na kuhura matekene borithi mona we ndakuri na kuri ori magagutiga no mutumia frustrated agaga value ya mwiri wake ni moyo pia tumia maikaraga matimanetie magoro ona ngeikara the handu ni agucagia nguo na agaikara tondu wa value ya kira gitumaga to mutumia kiumaga mburi kiumaga ke mburi kahorwo guo me no kaigwa kwaingira thuri ikomi nyomba mwena uyu na ikomi nyomba mwena uyu magathogore tondu is a valuable thing kauge tumaga wetwa mutumia no mutumia tuka frustrated anyararaga oguo ari akeneana mana ikomi no kongererwo rimwe. Atumia reme hahoya igwo ko igoro Jehova rogiria mugakinya hau mutumia wathe uge not me, not now, not ever. Mwetio gutire kindu kiuruta mutumia akinyetio ni ngoma level ya kunyarara utumia wake uri otumaga ainirwo muri mwana mundu mekinirwo ona tongetua gwika hiki haha mundu meahura maguru haha wiki mamutumia gathirukirio nginya ngari thirukagirio ati twa magenda muhiki witu uguo nginya angimathigena thutha uguo muhiki
nginya swagi yako inamerera guo kuthondeka kama ugithi agakinya handu ha kunyarara kiu gitumaga inirwo etagwo frustrations agithayo o riria ukuhingisha andu na nigucokera ciugo ici njaragia kaingi muno uririkanaga wina ciana ci mwiri ukuite kana ingi uciarite na no ugaithirie ruciaro rwaku ruo tondu wa maundu ureka ekona mundu gugukenerera ugika wana kamya mundu ucio ni thu yaku brother brother Ben ekona mundu urakuhurira ruhini uru uranyuire cuba nyingi hwai ati ngai mambeni aiwe okire pro njohira kire nyingi muno utake mundu cege no konina twamanyire wewe noma ndiraringira ikomina ici ngai ona ndu make makire na ugaga ha ngoragwo hana uguo ucio ni uguruki kiu ni kira celebrate ro riu atari wi mundu yani kinya ati huragirwo ni arataku ogekua ukiyuraga gwe timu ko maigaga ya gugu celebrate ugekua timu ya gugu celebrate ugakue oikona muturi andu magikura ai muturi ai tush yokire mwaki urataki ugana gukua muhiki ucio mayangai ngai aremete JJ akarema jemo akarema Eliodi ya akagario ne petika akarema mani no rokire ndo marauga goja utaona tushi noma tushi ni ngoli hiyo ni ngoli mayanga iturani mumu na Jennifer adothe marauga ni agamanga ni arinokire aya you mean nikirale yaniro waga ikatuga wewe gonga mtu yangu wewe hivyo wewe ni noma wewe ura gota ukarigwa no ukarigwa ya kugoro ukahorwa no ugeserebure twagekua the douche 21 kene gikundi ngoma igete handu mashabiki morimo mago kugereria nginya otonye kwa ngoma. God bless you. Hijo ni guthayo wawe urathayo iro gutonya kwa mundurume ukarara meri matatu acoka ukona ta mundu atakoragwo serious agagutiga kuo muthenya ukehora na DVD VCD na TV flat screen na ukahoria thimu na ni uyo na riu ndirahunjia tha ici TV ra uochaga gwaku wakonokire nayo kwa njamba ni ajaba jaba eho ona kameko kari orugaga nako nikaja bege nikajoro na joro haria ni arakurora ai ere ko mundu ka kohonoka mundu akamurorogwa kona ngai ko renda kohonoka okagwa ahonoka guku no thamire kanitha ni uri agwikire uyu mahonokera guku na ndirakora kuri andu dangerous mohoraga nginya oriri kade kaino kagakora matere chini itanda ne gethiu meko ne thiu TV ne thiu kire mundu ucio gwika ni ku pray a gentleman go to hell ni athie nacio ne gune no miarie ya kwaria ne tere yaririo ni nyina wami Mika ni athie nacio no egutura oruraga ni ajie kiwa jia no da kona thayo nikogurire it is not in vain. I mean it's not I don't know how to put it atetifure tonika hugeta na ntona hujiru hane bishop muthe ategwe kirathimo nginya gya guthie tu tereka kurathimo gethie no gekatia atona guthie oguo tu na ucamani na kiundu gya kirathimo gya guthie atara ende muraka ondu Samson ni gethorage murothi uria wari na okere ithe tifata athiete eri agatonyo handu guthuguma oguo hakono hakauma oke ngai no akurathime for nothing ogege korwo ngai no akurathime utekite ondu eyo record na hatire kindu arona ikora kwina kirathimo gya tekite ondu
ogya guthi tu na gucoka ikyo urutaga wira day and night na mihuko ndire kindu ono mundu mutha yada ko declare kirogona kira turarugamia maisha-ini maitu na kanitha-ini witu we will overcome this. Mika arekia kuona ria nyina muthaire akeiguaga akera nyina atia ohoro ni uriaga andu yareirwo. I'm telling you. Na ugikirumana ngeiguagira na mato makwa ri no kirumana ngeiguaga na mato makwa ri atiriri bia icio nini ndina cio nini ndacioire atiriri mwarimu witu ira tuthomithitie horo akindu gitagwo present tense na past tense na past continuous tense past participle ndenda kwaria horo wa past tense. Mwandiko mau uguo marauga matirari horo wa muthi ate biria ukunegenagira na warumana neni ndinacio ni uhoro wa tene tacokera ringi ona ti waira to ni angirauga neni ndiracioire ta thoma hau maigwe tense uthikerie niri na ugikiruma na ngeiguagira na mato makwa ri ukiruma na ngeiguaga ti orumanire ti orarumanire okerumana ngeiguaga na mato makwa ri atiriri bia icio nini ndinacio nini ndacioire nini ndekire atia nini njoire nini ndiroire nini ndacioire oguo thutha wa mundu uyu kwaga munyaka athie nginya siasa ta kou jemwari akekinya muci ndari kindu ukaruta wira MC ukiinuka nduri kindu ukahunjia ukiinuka nduri kindu ono maisha maria ndaturaga nie ndio ndathaitwo no Ngai aronjiguagira tha to nie ndanahunjia ma ndahunjirie thogono ya andu aitu ngiumagario ni kanitha gothe nginya mutungatiri nginya haria barahanda hetagwo Baruko nie ndiretikia haria turitiganira no ndirathimwo kana ngiheo fea nie tiga kuhimbirio ngiragwo thengio wi mundu wa Ngai na haria waruta kanitha witu no waoya refu engi Jehova aguturie koja hindio ni hindio twakiaragia nginya mugathio mugitigana yaruto mati atigana ni kwenda Jehova akuribaine Ngai akurikaide ugirariba buko ni ithe witu na wakayaga kuridaina maniri kaideire hau Baruko hau na ni ndirenda guthie no ndirona ndiraheo fea nenda kuingira ngari no ndo ndirehera finally ngari igikirugama ngeingira ciari iria cia kororana negahinda we matatu iria cia kung'ethanira ndoka girigiri nigetha kuma girigiri njoe ngari cia karau nigetha ngicukira na hau haitu hindi yo ndiramenya ndathi gukora mami na my brother na matie ndakuigua te kwi kindu guguthie tota kuhunjio ke ngwire riu ndirarigwo ni ngukora wa ngari ndoroka thimu ciuria ni uri wang'ethera hanyu ukona tari iherero rero come baby come kwa ngoma goria Ngai tange mukora toro hoyage Ngai na ndire kindu no ria ndakinyire haitu it was miracle Ngai neiguagira hunjia tha to ndaingira ikangare njitirie bia ngikira anjitia ringi ngamuroro ngati ngainama anjira pesa ngamuroro ngo ngainama kijurugo ni kuga ta kimura ni kuga orihe tamenya ndanjitirie ringi nginya ngithi kwanja kwa munyaka ngikora ngari ona ti ya girigiri irathi na nyahururu kogo no yo kundekia ngiuma na Bible yakwa na ndiari muhuko-ini riu ndoria ndathi kwa mami ndire anything na mami akinyaga handu uguo nja akanegena akauga ndikohe mundu muru thabuni mundu niraruire ni magarie Ngai igukora ti kwegai ati akora wendo ya ndu we tara wahurwo ni mami wendo wahurwo ni mundu we kondo wahuta hutio ni mukuru Ngai he mundu hawa wari na mukuru ta ucio kare inyuothe atumia acio marĩega ndenda gutangatha thaa ici ahunjia arĩa maranjigua thaa ici na megũkũ na arĩa maratũigũra TV-inĩ gũtirĩ ũkaruta wĩra wa tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hakuna atafanya kazi ya bure.
Mundu athaitwo ni nyina no riu niona mathina na mundu anyamara biu ni ecokeraga akageria kuria thina waumire ha akiririkana de bia cia mami ngiri na igana ndoire na hano hariu ndenda mwanjie gwiciria o tukihunjagia uguo tukiaragio kahora kana we ngiri na igana cia mundu Jia kwĩũria Florence mundu ajie kwĩũria de ngiri na igana cia mundu sari amahwa wakiro kwa de ngiri na igana cia mundu areitha witu Monique ukiruga wĩũrie cio ti nginyu na igana Monique enda no ndi nacio we ngiri na igana we mundu wa mesire he mundu wabutithirie wira we kamucie kena waina manirie he mundu wahakeire ritwa giko he mundu wathire kinegenaga ni we he mundu mwathondekeire scandal tigo gwa wiki kwe mundu mukuo ndondo waku tigo gwa wiki kea kiria uikaraga ni warekirie kuriha mugundo ucio ni waku mabati mau makite hau nja haku mairigite ni makugura kamwa konyire thibitari utuko mahiga mau megwa kure muthanga ucio githe tu wa cukuru mwarumire ngiri na igana gite kiu muikarira gwa kure githe giti atigirwo ni mundu ana thina gikwira oya gite giki tu Jennifer kande hawona bia ugiteka advantage ya thina no arihire no ngono komete oguo gite-ini gia kuiya na remote mutumia ucio wina kenyomba no aracirie kana ithi akiria gukua tarera kindu kia mwari ana ngiri na igana muthoni guo no inegene athoni no inegene muthoni guo no inegene ugitumanagirwo era mundu ucio keyo uri ariuka no waregire na riu mwana wene mwana wa kau uramuhomithia na ciana tangia riu ya gatano nginya urekira na rethi nigetha yoe tari astro kuma injini waingiria na karethi tari Scania na muciari wa mutumia ucio ithe wa muhiki ucio ndari ekira shati yaku ndari anyua soda yaku ciugo iria ciaria cio maragia no iguthae no ciguthae icio ciugo icio no cigutha ndikwenda gwitikia kwa muthuri ono mwe gukwa priesthood we na mutumia makirima miaka 2 utaraceti ndigetikia gutire guku hakuna hapa gutire na korwo ni kuri you must take a prompt step, a prompt move nigetha ngiri na igana cia nyina wa Mika eke atia andu ingiro na guko makinegana ni ngiri na igana cia nyina wao nyukwa muguciari umiro na guguciara we nduri wira sawa rugama mami tu nduri wira ni tuwi no tarorore ohana wina kiratu kiega wina nguo njega no nduri wi ona nyukwa ndagikiretaga kwa utari wira kiu kia moringa go tari ugekira uri ndoringe okio oguo wekaga gaikara guo na nduri wira ni kuo ni komu muno mami no uracenjia njuiri oguo wekaga gwe komu ugacenjia ri ndikenyukwa oguo ndonengera mukoro ngiri na iga wagiciarirwo kana ndo aciarirwo Pauline oguo wikaga ona kabeti tagaka ari wina tainya mamu anyu kiona kabeti tagaka gaguthie kanitha batete hari agitugu na kogwo gethi kwa Yesu kwa Idi kana kwa Yesu Kenya kuwete o ndo makuaga ogwo tumia cia kuruguo kana kirigirete ogwo agethi ogwo na kore ukimunete ngiri yake na igana ya kiringa mukungai brother ona satira wena ndavaci ni sati nyandike kinya maritwa make jesi cia ruraya ni ukuona tutire wira ni kuru muno
no wina shati ino mutheri maito wanyu ri eriga kuria kindu gya kuri watura wiraga nyukwa uria gwiko ne gwitha yoretha gemi ciumaga nako gemi ciumaga nako mundu wothe wihuraga githuri ati ndingithi kuga sorry ngwene kata ndagwagwana ni njui kaine ndi muru muno andu ekuga atia ekuna ta hota ndiagirwo guthi kuga sorry mundu ucio ni aturaga na minyamaro no mikage tetho ni ciothe akiuga ni uyu mukuru ngiri na igana riu ambiriria hau ni nie ndacioire nake nyina agikiuga atiri tathikiraria haha uria honokanio wokaga nake nyina akiuga atiri muru wakwa urorathimo ni Jehova thikiraria riu kanua karia ni aprovoke kanua kau kwajia korivoke riu ni ajia kumuthaura muru wakwa urorathimwa ni Jehova ni amuhora kerumi o riria ugo urorathimwo ni Jehova maundu make ma kumuthaura ni mambiriria na niho ngwirire kigongona kiria kirehaga ndathimi no nginya menye guki approach todo thina waku okoima hari kigongona kiria kena higher authority akamora muru wako urorathimwo ni Jehova nake agicoka kiuga atia nake agicokeria nyina mbia icio 1,100 ndekumwira goguo acoke arie 1,100 na mbia icio tungitueria biu ona tiria iyite ino ni baida athuri kau ni karite mbia icio kana eka maundu ona no hothu ikoro ciari cia ukomba ici cia ukomba mundu ndari kindu acokire mwaru mbia ici ngucira ritwa murata nengera 1,100 ndeji sort problem we hotore ona nawe kinengera nyina mbia icio nake agicokeria nyina mbia icio 1,100 nake nyina agikiuga atiri nie ti itheru ni ndamurire Jehova fedha iyo ogwo mbia icio no ndo waiyete ciana cia Ngai nekio wanyamaro tondu ingotara icire nyina ona bangite guthi kuruta igongona ciare cia igongona kogwo mundu uyo hetwo nginya kohwo iguru o neguo andu aria mariaga tithe maturaga manyamaraga o neguo andu aria matiraga kanitha kwe project urathira uraruta wera Ngai rakuhe mbia nigetha ukiugura thimiti twake kanitha muthenya ucio gatira ndukarute ugatora we muohe nginya iguru tondu ciare cia kigongona na kigongona giki nikio mundu gwitwa mikarogamirie kogwo nyina ndarutire ona ndakuruta utiga igwe kwa njora nyina endaga egwika atia riu yume moko-ini makwa ne ndatuite itua betha ino yume moko-ini makwa ni undu waku we muru wakwa ogwo na ne morio endaga kurutira igongona nayo njangiri ino ekeia dukana thake na kindu gia kigongona akorwo gwi kindu gitumite tukorwo tu defeated Christians and failed church ni kuria na kuia indo iria irehagira mundu mathabahu. Oh my God, indo iria itonyagia mundu kigongona-ini. Let me tell you something. Mamu anyu, murata, bishofu, pastor, mundu wothe nigetha ume kiugo kanua ona mugendi gigukwira Ngai akurathime akoragwo tari ndu mwikire kirathimo gitiguragwo itiheanagwo free kirathimo ni kugucio kigucagio kirago the kingituma nginya muciari akwire Ngai akurathime ne kuruta kiria gikia muciari omune ne kuruta kiria gikia kigongono neane tiga kuria mbia iria cingikurathimithia na niguo ndimwiraga Martin akorwo arume na thikiriria haha ndimwire njeri kana hanini nigukugira akogwe kindu giguthinia na kaitu akorwo gikindu gigutuninira anake ni anake a between miaka 30 40 gucoka na thi ejio
atondo karika kau ke haho gure ke njuke ha kwike gwiriria waraho. I'm telling you, andu acio ni hindi marajia kugia makari, ni hindi mundu arajia kugia account ngithoma ngiri igana ria kindu wa mahua. Andu acio mangiaga kwimenyerera ngoma amadedicatagira kigongona kingitamika. Yes. Akeheranirio na muciari na akeheranirio na kanitha. Akonererio, oh my God, kuma hakuja he kirafu na ngoma kamikisua gia ko hakuina hari okomborete nigetha ndukana hituke ho wokiro gatonya ona thaici kuma haha guthi nginya kamakiswa bata kinya utawara kuma thainya ngari ciuma pake irafu-ini makari mahinya gutire muthuri wa miaka 50 we hau ni andu a miaka 40 gucoka na thi aria maragia bia na mikawe yo yarekia gwakwo yakagwo rumu. I'm telling you, ni magogona maria riu marakirwa andu ethi nigetha ngari ciao citikarogame kanitha-ini. Let's move nigetha ngari ciao itikarogame kanitha-ini nigetha mbia ciao citigathima na bahuni cithie njohi-ini na rumu nigetha mundu ucio atua kuharagana. Let me tell you something. Tanegi na rumeta na mundu me wina ihenya hani okay.